Negatho mwiroreri ni gukorwo ukionera video citu. Samidoh mucokire uni arutete miario thutha wa mutumia wake wa buri Nderitû gukorwo ari mukenu muno ari mwena wa USA haria ona arakorirwo agikira bisha yake mahuritwo na mujeshi. Bisha ira irakorirwo igitamba nenda-ini cia ukinyaniria na njira nene muno na irakorwo igikenia arumiriri a Nderitû muno. Samidoh uri okoretwo ari busy muno thiini wa tour ciake cia mugithi na iria ikenagia fans ake na njira nene. Ni arakorirwo akiona bisha yo ya Nderitû na mujeshi na arakorwo akiigua kaundu ngoro. Samidoh uri okoretwo ari busy muno thiini wa tour ciake cia mugithi na iria ikoragwo igikenia fans ake na njira nene muno. Rĩu ni arakorirwo akiona bisha yo ya Nderitû akenete mari na mujeshi na Samidoh arakorwo atekuigua wega ngoro. Ni araremirwo ni gukorwo akihitha kĩeha gĩake na arumĩrĩri ake marakorwo makimuthoma muno muno. Andũ aingĩ ni marakorirwo magĩkwĩra atĩ mĩario no yerekeirio Nderitû kuona ni akoretwo akioneka atĩ arĩ holiday mwena wa USA ni ara hang out. Samidoh no arakorirwo akionio harĩa Nderitû erĩtwo ni fani ũmwe wake atĩ onake acharia love of her life mwena ũcio wa USA na Nderitû arakorwo agĩtĩkanĩria na mũrumĩrĩri ũcio. Na ũyũ ũmuonetie ndeto ĩyo amwĩrĩte atĩ hi ishaenda sasa. Bibi kusema amen juu ameabiwa apate love of her life ni kitu ya kukufanya ulielie huku. Modoge nake akira Samidoh ati rĩu aigwete uiru muno kinya akaremwo ni kuhitha. Ungehaha akiuga ati picha moja na ume catch my feelings si uliachiwa nyamu. Akimwira ati ni aratigirwo na kare nyamu na bisha emwe tu ya Nderitû na mujeshi ni tumite akorwo akiigua uru. Samidoh o uria amenyerete gukorwo agiikia thimo ciake ni arakorirwo agiikia imwe iria ironekire iregereirio Nderitû. Gugikwirwo ati Samidoh no nginya akorwo nionete Nderitû akiuga ati ni agucaria mwendwa wake wa maisha USA. Niho amutumire ndumiriri ino inoritu muingi akiuga ati mutumia uria urekaga andu macamacame irio ciake matari maragura aninagirwo irio ciake ni gicagi kigima atari aramenderia ona thanio nemwe. Na Sami Ondimu agicokeria Samidoh na kuuga ati post ye not ya irio tu. This post is not about food musikali. Na andu aingi ni marakorirwo magitikaniria muno muno na Sami Ondimu. Uyu akiuga ati it's all about mzungu who is hanging out with Ide. Na Gerard Bitok nake niokite hau na kwira Samidoh ati onake ni ona ti uhoro wa irio Samidoh araririria. Hau akiuga ati I'm sure this is not about chakula. Na andu aingi ni mokite hau na gwitikaniria na Gerard ati ndeto ino ti ya irio tu. Rĩu Samidoh arehoka Nderitû ni akoretwo akinyita warning ino yake amuhete na nigetha ndagagikorwo agicamithia andu irio ciake thoko-ini mwena wa USA. Mwiroreri we ureciria Samidoh arendaga kuga atia. Gucokeria ngatho muno ni kuona video ino.